marũa marĩa mandĩkĩtwo na nduya mĩrutĩte kuna Watchmen nĩ arĩ na mũigana nginya wa mbeca iria icokanĩrĩirio nĩgetha na fedha iria icokanĩrĩirio nĩgetha ithi cigwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki Ayahudi matuĩka kũninwo ona nĩ kwamenyekaga nĩ mũthenya ũrĩkũ marambĩrĩria kũragwo no Ngai akĩgarũrania maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa gũthaithana kwa mũndũ ũgwĩtwo Mordekai na Esiteri. Na mũndũ ũgwĩtwo Esiteri nĩ athire mũndũ ũgwĩtwo Mordekai akĩmwĩra thiĩ matũũra marĩa mothe ma Sushani ũcokanĩrĩrie Ayahudi othe na nĩ arĩa aigua Ngai na arĩa mendete Ngai ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu mokĩre nĩgetha tũthaithe Ngai twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Ona ithuĩ ihinda nĩ ikinyu ariũ na aithe aitũ tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya magĩtũkorete. Na nĩkĩo kamari-inĩ gakana na karoiga atĩrĩ twĩohe tama Mwathani arogocwo twĩkĩre tama wa ikũnia twĩhũre gũthũri-inĩ kĩeha twĩnyihie tire thiaga ũgakora rĩngĩ andũ angĩ marahoya maka nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ kwĩnyihia. Mwathani arogocwo mbere ya Ngai na Ngai toro tũiguĩrĩra tha mũno atĩ na tũrĩre mũno na kĩgi nĩ ũndũ tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa merĩ ma Jehova. Ũguo marakara maya matitigithĩirie tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega no nyite handũ na wandĩke. Bwana asifiwe. Matũũra maya matũgĩru maya mairigĩtwo ngũmaringithania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ta mabũrũri marĩa me hinya na marĩa andũ mathiaga kũgĩra ũrigitani marĩa andũ mathiaga na marĩa mateng'eragio na ambulance cia ndege. Ndiĩ kana nĩ kũrĩ ndege cia ambulance ndiũĩ gũkũ thĩ gũkũ mũhuro wario nĩ kũrĩ ngari ciĩtagwo ambulance kũrĩa rĩera-inĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ndege ambulance mimi sijui magateng'erio nĩgetha matikae kuona ũru magatwarwo matũũra maya mairigĩirwo na matũũra marĩa marĩ hinya. Arĩa marĩ thĩinĩ wa matũũra macio na nĩ bũrũri wa Kenya mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũkwĩhiũria nĩ kũrĩ na maũndũ mekwĩhiũria na mehiũria gũgũkorwo gwĩ kũũru gũkĩra hĩndĩ ĩno ya COVID na gũkorwo gwĩ kũritũ. Ona design nĩ ĩcenjagia ya mũrimũ design ya mũrimũ nĩ ĩcenjagia ĩno mwamenyere go ithe mũtiamenyerire mũkingo andũ mamenyerire idio na matiririkanaga nĩ kũrĩ HIV rĩu yatindĩkĩrĩirio na mũndũ nĩ mũũgĩ mũndũ agĩthiĩ agĩthondeka mĩbira akĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo condom na ikĩgathĩrĩrio nginya makanitha-inĩ we kansa nayo ĩkĩrekererio gũkĩriga atĩrĩrĩ kansa rĩu ĩkũhũthĩrĩrwo mĩbira ĩrĩkũ ĩkũhũthĩrwo kondomu irĩkũ rĩu mũtigĩtwo hau nacio nduka-inĩ kondomu cianyu tondũ corona nayo ndĩrahũthĩrĩrwo mĩbira. Mwathani arogocwo. Na ũririkane na harĩa kũguũrĩrio 13 nĩ harĩa andũ tũrathomete atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigua na gĩũka kũrĩkĩrĩra haha rĩ ĩroiga haha nĩ ha ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai arotũririkana arĩ na arĩ ithe witũ tondũ ũũgĩ ũyũ wa Ngai tũrageria gũteng'erania naguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩcindana na Ngai. Thĩ yonire ta yatoria mũrimũ wa HIV no ndĩaũtoririe kansa ĩgĩũka ĩgĩitĩka ta mbura nginya gũkinyage handũ andũ merage mũthamaki twagũthaitha tangatha ũndũ ũyũ tarĩ ĩtagwo national disaster. Nĩ gwatuĩkĩte kĩndũ ta kĩu nĩ kũigua ndaiguĩte niĩ ndiarĩ ho makiuga nĩ matũ rĩngĩ ũkĩhĩtũka handũ kaigua andũ nĩ moiga rĩu na ingĩũrio nĩ niĩ Mwathani rĩu ingiuga nĩa. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Haya kansa gwatuĩka declare ta national disaster rĩ tũikarangĩte rĩ homa ĩtarahonwo na ĩtarathira kũhaya gũtarathira kũretwo COVID-19 corona virus na ciothe no virus
Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩwona rĩu ningĩ tũrorete corona, he kĩndũ kĩhatĩrĩirie cancer nĩ corona. Rĩu andũ matiretigĩra cancer, maretigĩra corona, marora na magũrũ nĩ corona. Nĩ kwĩhiũria rĩngĩ. Ningĩ tũheo kĩrota kĩrĩtwa kĩngĩ kĩritũ, wĩcirie nĩ kĩrĩtwa kĩa gold gĩtukanĩtio na silver, na nĩ kĩa mũrimũ waimĩra. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. No nĩgetha maũndũ maya matigatũkinyĩrĩre rĩ, tũtithiĩ kĩbebero-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Tũrũgame kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ. Tũrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũnyitĩre hĩa cia kĩgongona. Kaba mũkingo-ĩ, tondũ andũ nĩmaikarangaga na manyua ndawa magaikaranga. Iyo kanza nayo ĩroka ĩratũrigithia. Ĩno nayo COVID ĩroka tareke ngwĩre nĩĩrahonwo na nĩtetarahonwo. Gũtiramenyeka. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai atũririkane mũno ariũ na ithe witũ. No ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, na ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno. Nĩmwamĩmenya na atĩ ndĩrĩ ndawa, ũndũ ũrĩa ũramakia wa ndĩrĩ ndawa, no wanyitwo nĩ borithi ũtekĩrĩte mask. Mask anga nĩ ndawa ĩmwe ya corona ya kũgirĩrĩria, nĩ vaccine na gwĩthamba moko na gũsanitize. Rĩu hegũka ningĩ kaũndũ kangĩ, gũtuĩke atĩ mũrimũ ũcio ũroima na magũrũ tũrĩingĩragia maĩ magũrũ-inĩ ta ndutu ũrĩa cikagĩrio ndawa. Ngai nĩatũteithie tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene thĩ, na ona mwageria kũhũthĩra ũgĩ ũrĩkũ, mũtiĩtoria ũgĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Nĩmũkuona ta mwatoria, no gũcoka kwĩhiũria na gũtikara gũtehiũrĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, tũmenye ũhoro wa gũtigana na mawaganu, tũhonoke na twende Ngai witũ. Tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Paul Kimani, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Rwĩmbo igongona rĩa ngoro yakwa, nyendete mũno rwa Abba, rwa Paul nĩwe wĩtagwo Paul Kimani Kimani. Abba ngwĩciria nĩ mararũnyita. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũigue tha. Na tondũ nĩtũgĩtĩkĩrĩtio rĩu gũthaka nyĩmbo ici tũtirĩ na stress mũno, gũtigagĩtuĩke kĩmenyie mwatatũra. Tuĩke atĩ no cia bishop, na kũrĩ ona andũ angĩ nao marabatara gũkũra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Paul etagwo atĩa, gĩkarariganĩra Abba, tũmwĩtaga atĩa, Paul Kimani, nĩarariganĩra we, o ũcio eho. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Ũguo nĩ mũgũtwĩkĩrĩra rwĩmbo rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Mwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ngĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno
Gĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ rũgombo rũu ngwethaga na nĩ ndakena nĩ tondũ andũ arĩa mandeithĩrĩria kũnjĩra nĩ Philip Kimani na nĩ ndĩmũĩ mũno nĩ marĩtwa ũrĩa moraga mũndũ akamba kũhana ta rĩtwa rĩu rĩrora. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ mwandeithĩrĩria mũiga nĩ Philip Kimani na rwĩmbo nĩ Aba. Mwathani arogocwo na nĩ tũmwĩtithanagia na rĩtwa rĩu rĩake na nĩ ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo twathaitha Ngai ũyũ nĩ egũtũigua rĩ, rekei tũthaithe Ngai. Angĩkorwo tweyoha tama wa ikũnia na twĩgũthe gĩthũri na twĩnyihĩrie Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ nĩ egũtũigua rĩ, rekei tũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo twahoya Ngai ũyũ nĩ egũtũhe rĩ, toguo mũndũ ũgwĩtwo Hamani ang'aũranirio nĩ Woshimeni mũthenya barigici rĩ, wakĩmũhũthagia hau wakĩmũiraga, ona ithuĩ twĩna hinya na wathani wĩ moko-inĩ maitũ. Na igongona rĩrĩa tũkwĩhokera kũrutĩra kĩbebero-inĩ kĩrĩa rĩ, Ngai witũ nĩ ekũrĩamũkĩra. Na igongona rĩa mbere nĩ kũrega mwĩrĩ ũyũ. Igongona rĩa mbere nĩ kũnyarara mehia. Igongona rĩa mbere nĩ gwĩtigithũkania na maũndũ mothe moru. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa mbere rĩrĩa rĩgwĩtĩkĩrĩka harĩa kĩbebero-inĩ kĩrĩa twĩrirwo tũhande na kũu Sayuni, tũrorete na kũu Sayuni o thĩinĩ wa Jeremia 4:6 wona twakĩhanda Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũtũiguĩrĩra tha. Igongona ritũ nĩ rĩgũtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo mũno. Igongona rĩa Ngai wa igũrũ nĩ rĩgũtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Meciria-inĩ maku rĩ, ũreciria kana nĩ thayũ kũrĩ kana nĩ ruo rwĩkuo? Gũkirĩte ũguo na kũhorerete ũguo rĩ, no wĩcirie gwĩ thayũ, no wĩcirie kwĩna gĩkeno, no kwĩna ruo. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, kwĩna ruo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Tũbatiĩ nĩ kũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha Ngai ũyũ atwehererie ruo rũrĩkũ? Ruo rũrũ. Ũngĩthoma kamũra-inĩ ga 9 tareke tũthome ũigue nĩgetha ũnyite na ũmenye rĩu ti kwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ mũthamaki agaikara ta akuĩte ngoro. Mũthamaki agaikara ta akuĩte kĩ? Ngoro. Mũthamaki ikarĩa tũkũyanĩirwo ikare ta akuĩte ngoro. Ona riu atĩ rĩu andũ arĩa ndĩrathaga rĩ, na andũ arĩa ndĩretiaga na ya constituency yakwa nĩ makuothe, nĩ mathira. Maũndũ marĩa maroneka rĩ nĩ maũndũ maramakia. Agaikara ta akuĩte ngoro. Bwana asifiwe. Mũthamaki egũkua ngoro tondũ ndararĩ na ũndũ wa ũnabii thĩinĩ wake na ndararĩ na ũtungata ũngĩtiga ũcio wa ũthamaki. Ĩna wathĩnjĩri Ngai na anabii magĩikara mathamĩtie kanua magegete. Reke tũthome nĩgetha tũigue. Atĩ agaikara ta akuĩte ngoro we mwene, ona anene ake othe maikare mamakĩte, na maikare mamakĩte mũno nginya na anene ake, magavaners make, masenators make, ma MCA na ma MP maikare magegete. Nĩguo maandĩko maroiga. Mwathani arogocwo mũno. Maikare mamakĩte na magegearĩte. Ta thikĩrĩria igue na wathĩnjĩri Ngai arĩa marahenia thamaki na arĩa marahenia andũ a Ngai. Na athĩnjĩri Ngai magegeare. Aikare magegete. Haiya. Na tũtirerĩte andũ makagega ta ũrĩa magegire hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Herode. Herode rĩ nĩetanĩte. Rĩrĩa ogĩa tatwa njata magereire gwake mũciĩ rĩ, makĩmũria ũcio ciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ njata rĩ, ĩyo ogĩa tatwa njata. Rĩrĩa iguire akĩmaka tondũ eciragia nowe. Agĩĩta athĩnjĩri Ngai nĩguo maandĩko moigaga, akĩmoria inyuĩ rĩ, nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio? Na tondũ wa gwĩtigĩra Herode tondũ kĩarĩ kĩmũndũ bruto. Nĩ ciarĩ mũndũ iria njũru, ciarĩ cia mũhĩrĩga ũmwe na kĩmũndũ gĩkĩ gĩtagwo Baranaba.
icio ni mundu iria ciahitagira Jesu Kristo, ni mundu njuru, ni maburoga ma hindi yo, Barana bari buroga wa hindi yo, na nikio rona andu makiuga giki ni kiburoga gitu kinene reke kiohorwo kio. Jesu abo mutharaba iguru. Ginya mundu gwitwo Pontio Pilato akimaka ati muohorerwo Baranaba. Buroga munene wa hindi yo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogoco. Ngai witũ arotũteithia ari na arĩ ithe witũ. Athĩnjĩri Ngai nĩ ũrĩa moigire. Nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa Isaia. No matiataũrire maandĩko macio makinyĩrio marĩa na manyua rĩ makĩhithũkĩra. Ũguo kũrĩa na kũnyua gwa thĩnjĩri Ngai gatagatĩ-inĩ ga thamaki rĩ, athamaki nĩ maraga gũtaũrĩrwo maandĩko ũrĩa mahana na makaga kwĩrwo kwĩũru wa kĩroho. Marero na gũkũ nĩ kwega mũno, maũndũ nĩ mega mũno, nĩ mathaka mũno. No matirĩrwo atĩ mũthamaki witũ reke tũhoe Ngai, reke twĩtĩkie Ngai. Mwathani arogocwo. Matirona wa kũmera, rekei tũhoe Ngai, rekei twĩte Ngai wa igũrũ. Hau thĩna ũyũ wakĩra rĩ, ũkĩrĩte mandagĩtarĩ, ũkĩrĩte arutani, ũkĩrĩte andũ arĩa ũgĩata twa njata, ũkĩrĩte andũ a mĩthemba yothe. No nĩ harĩ na ũũgĩ ũmwe tũbatiĩ gũtuĩria kĩrĩra harĩ guo, na nĩ ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũũgĩ wa mahoya. Mathiaga gwathwo, ndĩrenda mwĩke ona nona mwĩta kanitha. Magathi magagĩka ũguo. No matiaragia ũhoro wa igũrũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ na athĩnjĩri Ngai magegeare, na wanabii mamake, maririkana mararathĩte atĩ andũ atĩrĩrĩ, andũ acio ũrona makuĩte kũrĩa mĩruma marerĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkũgĩa na ngari na nĩ COVID iramanina. Biacara cianyu nĩ ikũrũgama, agakua rũciũ. Ndonio nyũmba nene ya maturubarĩ matune na makirini. Agathikwo mande. Ndaronio gĩkuũ kĩrĩa kĩhokerio gwate nĩkĩo makamaka tondũ magakorwo marathĩte maũndũ ma maheni. Mwathani arogocwo. Magakorwo marĩtie maũndũ matarĩ kĩene, maũndũ ma maheni, mamake. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩtĩkie Ngai na rekei tũgoce Ngai na rekei tũtue matua mega na marumu tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, nĩ egũtũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ ihinda rĩa kũũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Ndirikani waigua ũhoro ũcio. Athĩnjĩri Ngai magege na waya nabii mamake tondũ nĩ mararathĩte. Gũtirĩ na ũru ũkũgĩa, gũtirĩ na ũru ũkuoneka. Rũciũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ ũrĩa Ezekiel oigĩte. Mũgoka tũrĩe na tũnyue tondũ maũndũ mothe nĩ mega. Ona ndathikĩrĩria rĩera ndĩrona rĩ rĩega. Andũ anabii acio makamaka. Wese mekũmaka mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ariũ na arĩ ithe witũ. Tamaka, anabii makĩmaka. Tamaka, athĩnjĩri Ngai makĩgaga. Nĩ kũgega nĩ kwaga kiugo gĩa kuga. Na ndona kĩndũ kĩruta magega, kwanja mũndũ mũgegu mũnene. Apostle mũnene agegete. Bishop mũnene agegete. Reverend mũnene agegete. Alafu mũndũ agegaga akariganĩrwo agaita nginya ruta. Alafu ena thuti na tai, ena thuti ya black na tai na shati ya white tondũ anga nĩ dressing code ikoragwo ya senior citizen na tai ya red. Nĩ agega na angĩ mena kara, nĩ magegire nĩ mambĩrĩirie kũhehia kara na nguo cia kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei kiugo tũmathie kiugo na tũmathie ũthamaki wa Ngai rĩu ũronekana na rĩu ũrĩ hakuhĩ. Twehererio thoni ici iria cierekeire kũrekererio nginya kũrĩ athĩnjĩri Ngai aya, nginya kũrĩ anabii aya tondũ nĩ ikũrekererio ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũririkane. Kũgega nĩ kĩndũ kĩũru. Ũyũ nake akamaka na no nya kũmaka. Ndikana nĩ harĩ mũrimũ ũrwaragwo nĩ kũmaka mũndũ agakua. Ararwarire anga nĩ aramakire arakua. Ndikana nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu.
no nĩ mũgũgĩtwĩra tondũ nĩ inyuĩ mũkĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Niĩ ndĩmũheaga ũhoro ũrĩa ndĩrathoma haha wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũhoro ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 10 na nĩho tũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, no nĩ tũgacokera haha kamũra-inĩ ga 9 no karirikana na nĩ tũkaingĩra hanini. Ndĩrenda kũhutia mũno no nĩ njũĩ nĩ tũkaingĩra hanini ũrĩa Roho wa Ngai agatũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, tũnyitanĩire niĩ nawe, na nĩ gũthurwo thurĩtwo ũkorwo wĩho, ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, ũkorwo ũrũgamĩte mwanya-inĩ igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtorania nĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa mana hinya nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Rĩu nĩ tũiguĩte na nĩ twambĩrĩirie gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũtariĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Twehitha guoko-inĩ gwaku, tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, tũhote gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũrenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtwĩtĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na no hĩndĩ kana gaka ga Theophilus TV onako karakũra, nĩ karaikara gakainamia ngingo ũguo, gakainamia ũguo, gakainamia ũguo. We wona kainamia ũguo gatire, wona kainamia ũguo gatire, tondũ no karĩkũra na no gĩkwĩhanda. Na kiugo kĩa Ngai no nginya tũhunjie ũrĩa Ngai witũ atwathĩte na ũrĩa arenda kiugo gĩake kĩhunjio. Na arĩa maratwĩrorera marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwena wa Theophilus TV, Ngai amũrathime na mwĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩra arata mũgĩkinyanĩria ndũmĩrĩri ĩno, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Arĩa maratwĩrora marĩ mwena wa YouTube, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, good night, good day, mbarikiwe sana. Mwathani wakwa thĩna nota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ